Coceria mihumo ututhangiria king'uki giki mwathani gikuo nä tå kwaganä mwathani ithuĩ rora ĩrĩa nene mũno nĩ kũrehe rũrĩrĩ hamwe na kũgeria kũnyitithania twambĩrĩrie kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ tũcoke tũnyitithanie na hamwe na ndũrĩrĩ icio ingĩ. Kuo that is the primary role ya Ngamini na nĩgetha ona tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na rĩu mwaka ũyũ rĩu wĩtagwo wa Kahĩndĩ Merũka. He bata mahinda-inĩ ta maya ma maũndũ ma ithurano na maũndũ marĩa mangĩ me bũrũri-inĩ tũgakorwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe na kuonia nyũmba itũ ya Mũmbi atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa gũka gũkindĩra mũthĩgi ũyũ wa kaunti ya Nairobi. Na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno gĩa ku-emphasize nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrehete thayũ, wendani, ũrũmwe na ũiguithanio, na nĩkĩo ngoge ĩno ya patrons ĩna bata mũno, tondũ no tũhote kũmatũma kanitha-inĩ, no tũmatũme kũrĩ atumia, no tũmatũme kũrĩ anake na airĩtu, ona kũrĩ ateti, ona maũndũ marĩa mangĩ mekuo tũngĩenda ma gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ. Nyũmba cia Nyandarua nĩ cimbaga mwathani watũrutaga njũa, twĩrorere mwathani twĩ haha magũrũ-inĩ maku, tũgũcokeria ngatho